Thutha wa makiria ya miaka iri kuma riria mendekithia mawatho wa kuramata urimi na thuguri ya kahua bururi-ini, mendekithia macio riu ni matuikite watho thutha wa President William Ruto gwikira kirore watho mweru urimi-ini wa kahua year 2023. Watho uyu uria wendekithirio ni Senator wa Kirinyaga Kamau Murango wakinyirio bunge-ini ya Senate ria mbere mwaka-ini wa 2023 na muoroto munene ni kurunga honge itiganite iria iri thuguri-ini ya kahua na njira ya gutigithukania mawira maria marutagwo ni ruhonge rwa Agriculture and Food Authority na kumatwara kuri bodi ya uramati wa kahua bururi-ini Coffee Board of Kenya. Hamwe na uguo, watho uyu ni weheretie wira wa uthuthuria wa ukuria wa kahua kuma ruhonge-ini rwa KALO nginya ruhonge rwa Coffee Research and Training Institute. Bodi ya kahua bururi-ini ni uriwihetwo wira wa kuramata urimi na thuguri ya kahua bururi-ini unyitanĩri-inĩ na thirikari cia kaunti. Oho, watho uyu ni uthugundĩte igoti rĩerũ rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ kahua karĩa karendio kana kũgũrwo kuma nja wa bũrũri. Naguo watho ũrĩa ũramataga kĩgĩna kĩa waki na ũhũthĩri wa reri bũrũri-inĩ nĩ ũcenjetio nĩguo kwandandũra ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ gũkinyanĩria mawĩra mangĩ to waki tu wa reri ya SGR. Watho uyu ũmbĩte kĩgĩna kĩerũ kũrĩa igoti rĩrĩa rĩronganio kũnyitirĩra waki wa reri bũrũri-inĩ rĩrĩerekagĩrio. Naguo watho mwerũ wa motungata ma ũrathi wa rĩera ũrabunja rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrĩa rũracenjio rĩtwa kuma Kenya Meteorological Department na gwĩtwo Kenya Meteorological Services Authority KMSA. Wĩra wa rũhonge rũrũ nĩ gũtara thirikari nene na thirikari cia kaunti hamwe na gũkinyĩria mũingĩ motungata ma ũrathi wa rĩera. Oho, watho uyu no ũromba thukuru mwerũ wa gĩthomo kĩa ũthuthuria wa ũrathi wa rĩera. Thukuru uyu ũkũhũthĩka gũthomithia andũ nginya mabũrũri-inĩ tũrigainie rungu rwa ngwatanĩro ya kĩmabũrũri ya ũrathi wa rĩera. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.